Arutani anene kuma thukuru 10,000 gũkũ bũrũri-inĩ nĩo matanyĩtwo gwĩkinyia kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Hamwe na marĩa mekwarĩrwo metha-inĩ nĩ ũkinyanĩria wa mutaratara mwerũ wa githomo ũrĩa kwa ihinda ũtũngĩtie ũregani mũnene. Nginyagia rĩu ngwatanĩro ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ NAT ĩkĩhinyĩrĩria atĩ angĩkorwo mutaratara ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra kũrĩ na mogarũrũku kĩũndũ rita marabatarania. Akĩaria mwena wa Mombatha kũrĩa kĩgomano gĩkĩ kĩa o mwaka kĩharĩrĩirio, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya KEPSHA Nicholas Gathemia nĩorotete amwe a anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, akiuga nĩo maracokia na thutha mĩtaratara ya bata ya kũgacĩrithia gĩthomo. We have studied the curriculum, the CBC. It is, I don't want to say it is perfect because it cannot be perfect, but it is good. And as far as maybe even cost sharing, or rather the economic side of it, it is very low. It is not as expensive as the 844. Ona kũhanora ũguo, Gathemia augĩte atĩ arutani matiakuruhanirio harĩ kũharĩrĩria mabuku ma gũthoma, oro rĩrĩ arutwo a grade ya kana matanyĩtwo kwambĩrĩria mathomo mweri twerekeire. We are yet to sit down and agree that this is the right textbook, because we can see at times we are burdened by even being told to go and get the textbook from the headquarters or the sub-county headquarters, whereby we may not have even been facilitated with finances to go and for transportation of that material. Gũkinyĩria mũthia wa mweri ũyũ, thirikari ĩratanya atĩ mabuku mothe marĩa marabatarania kwambĩrĩria gĩthomo mweri twerekeire nĩ megũkorwo makinyĩte thukuru. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio, oro rĩrĩ makiri ma arutani na anyiti itemi kuma honge ngũrani matanyĩtwo gwĩkinyia kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.